Mihang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere mĩtũkĩ o ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Ũmũthĩ arĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩingĩrĩra ũgaacĩru wa mũthenya wa Jumaine. Ikundi itiganĩte na iria igakorwo ikĩnyita itemi mambura-inĩ macio igĩthiĩ na mbere gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩu gwĩka meharĩrĩria ma nyĩmbo na makinya marĩa magakorwo makĩrũmĩrĩra marĩ na athũrĩmi arĩa maranyabara mĩhang'o ĩyo. Bendera cia mabũrũri matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na bũrũri wa Israel ikĩhumba riri kĩharo kĩu. Ĩno arĩ mbica ya atongoria mabũrũri matiganĩte gũkorwo magĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ gwĩkĩra ũira kũhĩtithio kwa president. Mĩhang'o ya gũtheria ĩgĩthiĩ na mbere kũnyitio thing'a njukua iria ikahũthĩka gũkorwo akĩhĩtithĩrio mũtongoria wa bũrũri onawe kĩinĩkĩrĩria gũthondekwo. Andũ arĩa matanyĩtwo gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ 100,000 arĩa magakorwo makĩhota kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ arĩ 60,000 nao 40,000 makagathikĩrwo screen nja ya kĩharo kĩu kũrĩa makahota kũrũmĩrĩra igongona rĩu rĩothe ĩmwe kwa ĩmwe marĩ compound-inĩ ya Kasarani. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa kerĩ na rĩa mũthia kũrĩ President Kenyatta gũkorwo akinyua muma wa wabici gĩturwa-inĩ kĩa ũpresident kũringana na gatiba ya bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu wa Kenya nĩ maheanĩte mawoni mao marĩa makĩenda mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ahingie wona arĩkia kwĩhĩtithio kerĩ ga kiumia twerekeire. Nĩ tũrakena mũno na nĩ tũrahoya Kenya othe makeyumĩria na arĩa matakahota gũgĩthiĩ maikare mũciĩ matige gũgĩthiĩ maandamano macio maretwo. Tũtikwenda ũguo, nĩ tũkwenda thayũ bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ tũra expect tondũ president nĩ mũndũ wendete Ngai nĩ ekũnyithania andũ othe ndũrĩrĩ ciothe tondũ ti president wa Gĩkũyũ kana warĩa mamũthurire, nĩ president wa Kenya yothe. Njiriri oigĩte ningĩ nĩ maratanya mũtongoria wa bũrũri ambĩrĩrie mĩhang'o ya kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri kumana na mũgayũkano wa ũteti ũrĩa ũrarĩ kuo.